Thacio gunetha mwagatigaria ndagika 25 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 27 mweri-ini wa kenda maya magatheti gwiciana Friday ya muthia ya mweri uyu tukiambiriria na gatheti ya Taifa Leo. Gatheti ino yaragia Githweri na maya nimo maundu maria mahetwo warie. Wabunge waheshimu uamuzi wa mahakama kuhusu NG-CDF. Ripoti ya Jaji Maraga itumike kuondoa uozo katika idara ya polisi. Wazazi wapinga mipango ya shule kubinafsishwa Uasin Gishu. Kaunti ya Samburu yawazia kuwekea visima vya maji bima. Kanja aagizwa kumwasilisha MCA aliyetoweka kotini Nairobi. Familia yasema ilitumiwa kichwa cha mbuzi kabla ya mfanyabiashara kuuawa. Simanzi, watoto 21 waliokufa shuleni wakiombolezwa. Gavana Mutai anyenyekea akiwalilia madiwani wa Kericho wasimtimue. Kenya kupewa mkopo wa bilioni 195 kutoka UAE. Guzeni Rigathi muone, viongozi wa Gema sasa wameapa. Nyeri na Nairobi zaongoza kwa watu waliotoweka wakati wa maandamano ya Gen Z. Kindiki kudokeza. Benki yatozwa faini kwa kumtumia mtu barua pepe bila ithini. Uhororoke twarie gatheti ino ni uria riu rigathi akiri mutindike na uria kirima kihanite kumemio ne kandikwo ni roho mkononi mashtaka ya Kieha. Bishara ikiritwo warie gatheti ino ni bicha ya Deputy President, bicha ya bere kuria agicakaya na aciarire maratigirwo ni twana twao kuria thukuru wa kuria Endarasha. Nayo bicha ino enge enyitete kiongo ne kandikwo akabwa ko siasa. Dhoruba ya kisiasa inayotishia kumsomba naibu rais Rigathi Gachagua ilionekana wazi jana baada ya idara ya upelelezi wa jinai DCI kupendekeza washirika wake karibu washtakiwe kwa kupanga maandamano ya vijana yaliyotikisa nchi. DCI ataka washirika wa naibu rais washtakiwe kuhusiana na maandamano, saini zikikusanywa ili kumfurusha. Haya, maria me gatheti iria de nacio de na gatheti ya Daily Nation uganarwa page 1 gatheti neno ya Daily Nation. The UAE link in Ruto Adani deals. Gatheti ni ratariria kiundu gikoretwo gigithie na mbere kuma hĩndĩ President William Ruto ire wathani ni kuratwika ati maundu megie wonjoria na deals nene gatagati ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa United Arab Emirates ati maundu maya ni makoretwo magithie na mbere. No riu ni maundu marathie na mbere o hĩndĩ ĩrĩa kũroimbũka kambuni o hĩndĩ kambuni ĩtagwo ya Adani deals ine nyingĩ nĩo maranengerwo kĩharo kĩa ndege rĩu gwacoka gũtuĩka ati hamwe na ũguo no marĩ maũndũ-inĩ megie ũtambia wa thitima ona gacoka gũkoimbũka ati rĩu me maũndũ-inĩ megie ũtambũrũkia wa maundu ma utungata wa ũgima wa mwĩrĩ, maundu ma UHC, maundu maya mothe ni manaohithanio na kambuni ya Adani. No kambuni ino ya Adani ona gũtuĩka ni kambuni ya India ni kũratuĩka ni kambuni ohithanĩtio na nyũmba ya ũthamaki kũrĩa Emirates, kũrĩa Dubai, kũrĩa UAE. Kiundu gĩkĩ gĩothe gĩgatuonia kiundu kiogithanĩtio nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩria ndeto ĩrĩa ĩratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation. Haha maundu makohithanio na nĩ ngũka nĩgetha ngerie gũgĩgũtarĩria. Gatheti ya The Standard rũganĩrwo page 1 bicere ya Deputy President Rigathi wa Gachagua na gatheti ĩno raiga DP's allies face arrest. Ati aruna Deputy President Rigathi wa Gachagua marorete gũkamatwo na aya nĩ marerwo atĩ nĩo mabangĩte mĩrũrũngano ĩrĩa twĩrĩga kuona mweri-inĩ wa gatandatũ ya mumo ũrĩa wĩtagwo wa Gen Z. Maandamano macokire gũcũngĩrĩria ikuũ na ũthũkangia wa maũndũ na angĩ gwĩcoka gũtuĩka nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Na maya kũratuĩka atĩ nĩ maũndũ marĩ ma ũgarũri wa gĩthirikari. Aruna 5 hakuhĩ mũno wa Deputy President kũratuĩka rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthuthurio na mahota gũkorwo makĩnyitwo. Kũratuĩka nĩo marutĩte mbeca na magakĩbanga maũndũ maya mothe. No Deputy President nĩarauga gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo, nĩ kĩũndũ gĩa kũmwenjera, nĩ kĩũndũ kĩrahũthĩrwo gĩciaca, nĩwe ũrenda kũhakwo ndoro. Na gatheti ino gaitarĩria maũndũ macio nĩ ngũka ngũtarĩrie ndeto icio ciothe. Gatheti ya People Daily rũganĩrwo page 1 nayo rauga News Titans on Gachagua ati kiana kiria kĩngĩ ngo-inĩ ya Deputy President nĩkĩambĩtie kiana nĩ kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũitwo nĩkĩambĩrĩirie kũgucĩrĩrio nĩ kuga no arathiĩ na mbere na gũitwo kahora kahora, maũndũ make no marathiĩ na mbere na gũcingibana. Na nĩ kũratuĩka atĩ rĩu motion wa kũmũhagũra nĩ ũrĩkĩtie gwĩkĩrwo kĩara nĩ MPs 240
omwe kuratwikaga ona nä makinyä hihi marä aingä ta magana matatå no ngathä no rega 241 kongä gwatuä 242 gå tiramenyekana wega namba nä cigana ngathä ya pepe rega 241 MPs atä nä o mekä rä te Kieha na ndåmä rä ri iroiga atä o tå randä rakwä rä te må thenya wa ira atä motion ä no ya kå hagå ra deputy president nä gatä manio kå rä a mbunge må thenya wa Tuesday macio nä mo me ngathä-inä rå cinä rå rå reka twambä rä rie ndeto twarä iratarä nä ngathä ä no ya Daily Nation he å ndå å koretwo wä kwo kuma president William Ruto we wathani å ndå å yå nä atä nä gå koretwo na mä bango mä ingä na mä hango na maå ndå ma deals cia kä biacara gatagatä ga Kenya na UAE rä u ndeto nä iroiga atä bamĩrĩ ya mũtongoria wa AU nä ĩmwe ĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ marĩa marohithĩrio na kambuni ya Adani ĩno kambuni ya Adani nayo nĩyo ĩraneo maũndũ hakuhĩ mothe bũrũri-inĩ wa Kenya kuma iharo cia ndege nginya maũndũ megiĩ thitima rĩu nginya maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte andũ mambĩrĩrie kwĩyũria kaĩ bũrũri wa Kenya ũrendio kũrĩa Dubai kũrĩ September 26 kwarĩ thaa 3:07 rũcinĩ David Idei nĩ mũtari wa kĩmbeca wa president William Ruto nĩ andĩkĩte nenda-inĩ cia Twitter iria ciĩtagwo cia X atĩ kambuni ya UAE ĩtagwo Abu Dhabi International Holdings atĩ nĩ yahũra kambuni ya India ĩno ya ũhĩndĩ ĩno ĩtagwo Adani Group atĩ nĩ mahũrwo njeki ya kĩmbeca Idei ndarĩtie ũhoro makĩria no kũgwetagwetete ũguo aya Adani ũririkane nĩo maracoka gũtuĩka nĩ megũkenio kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA no Dei arandĩkĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ĩrĩa ndeto iracokete kumbũka atĩ mũtumia wake wĩtagwo Mwende Gatabaki nĩ ciahũnda mũnene wa kambuni ĩmwe ya iria irĩ mũbango-inĩ wa makĩria ma ciringi birioni 100 ici nĩ kambuni iranengerwo mũtambo wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũramati na maũndũ maya mothe megiĩ kĩmbeca mũtambo wothe wĩgiĩ maũndũ ma UHC mũtumia wa Dei kũratuĩka nĩ ũmwe wa shareholders wa kambuni iria irĩ mĩbango-inĩ ĩno yothe no ũndũ wa bata nĩ atĩ ndũmĩrĩri ya Dei nĩ ĩratuonia atĩ mũndũ wa nyũmba ya wathani kũrĩa Dubai onake rĩu thĩinĩ wa deals ici cia ciringi birioni 485 ici nĩ deals iria Adani menacio gũkũ bũrũri-inĩ deals nene 485 billion reke ngwĩre ũrĩa mũndũ ũyũ wa ũthamaki kũrĩa Dubai arokĩra ha mũndũ ũyũ ngathĩti ĩno raiga etagwo Tanun Bil Zayed Al Nahyan na rĩngĩ no etagwo Spy Sheikh nĩ mũriũ wa Zayed bin Sultan Al Nahyan mũndũ mũnene ũrĩa wambĩrĩirie maũndũ ma wathani kũrĩa UAE na ũyũ Nahyan kũratuĩka nĩwe chairman wa International Holdings Company kana kambuni ĩrĩtwo IHC ĩno International Holdings Company nĩyo Dei oigĩte atĩ nĩ aitĩrĩra mbeca thĩinĩ wa kambuni ya Adani rĩu ũyũ Tanun mũrũ wa nyina wĩtagwo Khaled bin Mohammed bin Zayed Al Nahyan nĩwe mũthamaki kũrĩa bũrũri-inĩ wa UAE Tanun ũyũ nake kũratuĩka nĩwe mũnyinyi wa kũrĩa ũthamaki-inĩ wa Abu Dhabi mũciĩ mũnene wa UAE ririkana UAE nĩ bũrũri wa icigo mũgwanja iria ciĩtagwo Emirates nĩkĩo ciĩtagwo United Arab Emirates Dubai nĩyo Emirate ĩrĩa ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno Abu Dhabi noyo capital na no Emirate ĩrũgamĩtie Tanun ũyũ ndakorwo ndagweta niwe munini wa muthamaki uria ugiathanaga kuria Abu Dhabi Tanun nowe security advice wa mũrũ wa nyina wa brother yake uyu ndakorwo ndagweta ni muthamaki wa kuria UAE na security advice ni mũndũ ruthless ni mũndũ ũtarĩ tha ni ethaga na akahehenja mũndũ wothe wageria kwaria kuria UAE kwanja mũndũ ũroneka ndaranyita mbaru mũrũ wa nyina maũndũ macio makuoneka kaĩ na ũregani mũndũ ũcio nĩ anyitagwo nĩ ũyũ ũretwo Tanun agagĩcoka gũtuĩka nĩ ekũhehenjwo gũtuĩkaga atĩ akoretwo agĩka maũndũ maya nginya gũthuthuria mĩtambo ya ũkinyanĩria na mĩtambo ya kambiuta nĩgetha acoke amenye ũrĩa andũ maroiga na amenye no ũkũhehenjwo na nĩkĩo ahetwo rĩtwa agetwo Spy Sheikh no atacoke bũrũri-inĩ wa Kenya Tanun ũyũ rĩu akĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega maũndũ-inĩ maya ndagweta ma deals gatagatĩ-inĩ cibi ka deals nyingĩ iria marenda kũheo hamwe na kambuni ĩno ya ũhĩndĩ wa Adani nĩ kumbũkĩte atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo na mĩbango ya thiri ya deals cia makĩria ma ciringi birioni 485 kambuni ĩno ngũgwetete kabere ya IHC ĩno kambuni ya Tanun ngathĩti ĩno raiga yandĩkithĩirio kũrĩa bũrũri wa UAE na Tanun ũyũ ena gĩkĩro gĩa 61% ena shares 61.1% cia kambuni ĩno na shares iria nacio nĩ kũhĩtũkĩra kambuni ĩngĩ yake nayo ĩtagwo Pearl Group ĩno kambuni ya Tanun nĩyo ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka deals iria iraneanwo nĩ rũhonge rwa kĩharo kĩa ndege ũramati wa iharo cia ndege Kenya Airports Authority ĩno nĩ deal hamwe na maũndũ marĩa mangĩ ũrĩa megũkorwo makĩneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA marenda kũneo kĩharo gĩkĩ kahinda ka mĩaka 30 na thutha ũcio gũcoke gũtuĩke atĩ mĩaka 30 yathira menyũrĩrwo kĩenyũ gĩa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA na kĩenyũ gĩkĩ mekwenyũrĩrwo matũre nakĩo tene na tene na njĩra nguhĩ ta kwenderio na ho kũratuĩka
twika mena deals cia mego korwo makineo maundu megi utabia wa thitima guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Deals ciothe kuratwika ikoretwo igikwo na njira ya hitho nene muno na oho igatengerio na ihenya ritari rioneka history-inĩ ya bũrũri wa Kenya. Oguo mwarabu uyu arorete gukorwo akirogota mabilioni ma mbeca kuma kuri ya Kenya milioni 50 na nikuroneka maya nĩ ta ma deals marĩkĩtie tayari. Reke ngũtarĩrie nĩkĩ kĩroneka deals ici nĩ irĩkĩtio. Kiumia githiru kambuni ya utungata wa thimu kambuni ya Safaricom nĩ yoigĩte atĩ nĩ ĩmwe ya kambuni iria irĩ thĩinĩ wa deal ya uthondeki wa mũtambo ũyũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. No haha hena kĩrĩ gĩa kambuni kambuni ingĩ ciĩ haha nĩ kambuni tengiretwo Apayro Limited, hena kambuni iretwo Convergence Network Solutions. Apayro ĩno ndagweta nĩ kambuni ĩrĩa ĩroneka ĩna gĩcunjĩ kĩnene mũno. No haha ndeto ningĩ igacoka ikogothanio na ikogothanio biũ. Haha ũrageria kũrũmĩrĩra kambuni nginya mũtwe kaigua kaĩ wĩna thiũrũra tondũ kambuni roima haha kaingira harĩa hangĩ. Ĩno Apayro hena director uretwo Rufus Maina. Maina nĩ arerwo atĩ nĩ director wa Apayro Kenya Holdings na no ningĩ director wa kambuni ĩrĩa ngũgwetete kabere iretwo SIH Africa. Ĩno SIH Africa nĩ ĩrerwo ĩna shares ngiri ĩmwe thĩinĩ wa kambuni ĩno ndagweteretwo Apayro. No ici nĩ kambuni njerũ biũ, nĩ kambuni itaninĩte mĩeri ĩrĩ tondũ ciendekithĩtio mweri-inĩ wa mũgwanja hau gatagatĩ-inĩ. Na kambuni ici nacio nĩ irerwo atĩ nĩ njahĩrĩra cia kambuni iretwo Serious International Holdings. Ino Serious International nayo nĩ kambuni wa thuthuria ĩratwĩka nĩ ya kũrĩa Abu Dhabi. No Maina ningĩ nĩ kũratwĩka one director wa kambuni ĩno ĩretwo Apayro atĩ ndarĩ na shares. Koguo nĩ director ũtarĩ na shares na nowe wiki ũtarĩ na shares. Haha hena mũndũ ũngĩ ũretwo Inadep Singh Vildi na mutumia wa Dei na kiaraigirira haha Maina gukoneka noyo tari na shares. Reke gutaririe uhoro wa Maina uyu mwaka wa 2021 hĩndĩ twena githina kinene gĩa COVID-19 gwatwĩkĩte atĩ andũ nĩ megũthecwo njanjo. Nĩ kwarĩ na njanjo itiganĩte nĩ gwatwĩkaga atĩ njanjo imwe iria cia iria cigwĩtĩkĩrio andũ mathecwo yoimĩte bũrũri-inĩ wa Russia. Ĩno nĩ njanjo ĩrĩa ĩtagwo Sputnik 5. Nĩ gũtwĩkaga atĩ njanjo ĩno bũrũri-inĩ wa Kenya yarehagwo nĩ kambuni ĩtagwo Dinkas Pharma. Thutha wa ciumia kadhaa ngathĩti ya Russia ĩtagwo Moscow Times nĩ acokire kuga atĩ kambuni ya Royal Family, kambuni ya wathani arĩa mathanaga kũrĩa Dubai, atĩ nĩyo yahetwo wĩra wa kũrehe njanjo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũririkana andũ nĩ magethecetwo njanjo ĩno ya Sputnik ĩno ya kuma bũrũri-inĩ wa Russia. Ona nĩ gwatũcokete gũtuĩka atĩ njanjo ya Sputnik ĩgĩũka bũrũri-inĩ wa Kenya yo imĩte bũrũri ũyũ wa kũrĩa UAE. Hĩndĩ ĩyo nginya thirikari ya Russia nĩ yacokire gũkana na ĩkiuga njanjo ĩrĩa yothecana gũkũ Kenya atĩ ndĩoimĩte kwao ĩgĩũka Kenya. Na kambuni nĩ yarehete njanjo ĩno ya Sputnik 5 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kweragwo nĩ kambuni ya mũndũ wĩtagwo J.E. Saini. Gũkĩriga Saini agĩkorwo njanjo ndarutĩte Russia, arutĩte kũ no nĩ ndagweta atĩ njanjo ĩno kĩhumo kĩarĩ bũrũri wa UAE. Kenya ĩgĩcoka gũkanja marũa ma kambuni ĩno ya Saini. Ĩno kambuni yahetwo ũrehi wa njanjo ici cia Sputnik ĩyo yoimĩte kũrĩa bũrũri wa AE. Maina arokĩra ha maũndũ-inĩ maya mothe arĩ director wa kambuni ici cia Saini. Ici kambuni ciarehaga njanjo ĩno ya Sputnik ici ndoiganĩirwo ũhũthĩranio na maũndũ ma UAE. Na rĩu ningĩ deal-inĩ ici njerũ tũraria ũhoro wa Maina gũkorwo arĩ director wa kambuni ici ciohithanĩtio na bũrũri wa UAE. Kambuni ĩno ya Tanu nĩno gũtarĩirie ũyũ mũndũ wa ũthamaki kũrĩa UAE. Ĩno kambuni kũratwĩka nĩ hetwo gĩkĩro gĩa 5/100 thĩinĩ wa kambuni ya Adani kũhĩtũkĩra kambuni ĩno ĩtagwo IHC. IHC kũrĩ mwaka wa 2022 nĩ kũratwĩka nĩ yaikirie $2 bilioni thĩinĩ wa kambuni ithatũ cia Adani. Kambuni ici ithatũ cia Adani nĩ kambuni ĩtagwo Adani Energy Solutions, hena Adani Green Energy na hena Adani Enterprises. Ĩno Adani Energy nĩyo ĩraneo wĩra wa gũtambia thitima gũkũ Kenya. Kieha nĩ maroiga mekũneo kĩharo gĩkĩ mĩaka 30 na ona ndeto cia mbeca iria megwĩkorwo magĩthũkũma hĩndĩ ya deal ĩno ya Kieha. Ndeto icio itirĩ irario, ndeto icio gũtirĩ mũndũ ũcio gũkũ gwa thitima nĩkuo kũratuonia atĩ andũ aya a Dubai na andũ aya a India manyitanĩre na njaguti cia bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mabangĩte gũkorwo makĩgunĩka na mbeca itarĩ cionekana. Guoka nĩ deal ya ũtambia wa thitima. Adani kũratuĩka nĩ megwaka raini ya hinya mũnene wa thitima na no megwĩkorwo magĩaka substation ithatũ. Maũndũ macio mothe mekũhũthĩra ciringi bilioni 95. No Adani nĩ kũratuĩka mekũneo wĩra ũyũ kahinda ka mĩaka 30. Mĩaka-inĩ 30 megũkorwo makĩrogota mbeca kuma kũrĩ ya Kenya na nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi bilioni 95. Nao nĩ mekũrogota ciringi bilioni 635. Reke ngũtarĩrie makĩria. Nĩ kũratuĩka Adani marĩrogotaga ciringi bilioni 21 oro mwaka kahinda-inĩ ka mĩaka 30. Nĩ kuuga atĩ mbeca ciao magagĩkorwo magĩcokia na ihinda rĩa mĩaka 5. Mĩaka ĩyo ĩngĩ 25 megũtũra moe
woete baida kuma kuri mu Kenya no wone baida igana atia wekirete ciringi bilioni 95 ucoke urogote kaida ka miaka 30 urogote ciringi bilioni 635 na toguo Kambuni ene yake kugwetete ya haisi nereda heo wira wa kweja minerals ne kuratuika ne haririe goita dora ta bilioni imwe Africa negetha makorwo makiheo maundu maya madi usia weji na wethi wa mahiga magoro tayari kambuni igiri cia UI no ire na dizi gifurori wa Kenya he kambuni itago Adnoc na he kambuni itago Enoch ino Adnoc ne Abu Dhabi National Oil Company eneno egeretwo Enoch ni Emirates National Oil Corporation isi kambuni nicio ciendagia maguta ma guku bũrũri wa Kenya mutaratara-ini wa githirikari uria wacokire kũrehe ngarari mutaratara uria wetagwo wa G2G reke nginye hau maundu ni marataririo ni ngathĩti ino ngiũka ngũkwĩra maria mangĩ me thĩinĩ wa ngathĩti ino ya Daily Nation no ririkane kambuni ya Wilson Homes mena mũgũnda marakwenderia harĩa mwena wa Juja maragwĩta Juja Grove kia 50 by 100 ũkenderio ciringi milioni 3.75 namba yao ya thimũ nĩ 0711082011 Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Siwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni equity lisimamia. Enyewe, equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu member. Keukamoigi tugethathaura magatheti. Nenda shokereria tugethi na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ndeto ya kũgũrũ kwa Deputy President Gathe wa Gachagua rĩu ndeto ĩno ngathĩti ĩyo igane nyitithĩtio thinga nega nyitithio thinga biũ. Gũkinyeria mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ gĩkundi kĩrĩa kĩhĩtĩte atĩ no nginyagia Gachagua akorwo akĩinũkio nĩ kĩroiga atĩ MPs 300 atĩ rĩu nĩmetĩkĩrĩte gũkorwo magĩkĩra signatures ciao mũbango-inĩ wa kũmũhamũrithia na kũmũingatithia kuma thirikari-inĩ. No ndeto ici nĩ iracoka ikagĩa kĩriga tondũ riboti ĩngĩ nacio nĩ ĩrauga signatures nĩ 240 no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ikorwo ciĩ 300 kana 240 icio nĩ signatures njiganu cia motion ũyũ wa kũmũhagũra gũcoka gũtuĩka nĩ wetĩkĩrĩka. Didmas Barasa nĩ aroiga atĩ nĩ ũgatemania motion ĩyo ya Gachagua kũhagũrwo gwake na akoiga atĩ ena signatures 240 na igĩrĩ na atĩ MPs angĩ 6 nĩ meharĩirie gũkorwo magĩkĩra signatures ciao hihi mũthenya ta wa ũmũthĩ. Barasa nĩ aroiga nĩ egũtwara motion ĩno kũrĩ speaker wa bunge nene nĩgetha motion ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ waiyũkio. No andũ a Gachagua nĩ maragĩra ndeto ĩno yothe Kieha makoiga atĩ arĩa
marenda hagũrwo nĩ mamenyete matingĩgũkorwo magĩkinya wĩtĩkĩrĩku wa 2/3 marabatara MPs 233 nĩgetha maũndũ ma kũgũrwo Gachagua magĩcoke gũtuĩka nĩ makinyanĩra kĩwatho no Ndetwege nĩoiga atĩ MPs ake kĩa ODM atĩ nĩ maregete gwĩkĩra kĩara maũndũ maya kana motion ĩno ya kũgũra Gachagua atĩ nĩ maregete kũmĩkĩra kĩara na MPs a ODM nĩ maroiga atĩ matikwenda kũhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire maroiga matikwenda kũhũthĩrwo ũru na MP mũterenda kũgwetwo nĩ aroiga ODM nĩ roiga Kenya kwĩna maũndũ maingĩ mabata mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio kwĩna mathĩna ta marĩa morotetwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z maũndũ macio mothe matirĩ marahingio koguo ODM ndĩrona bata wa Gachagua gũtuĩka atĩ nĩ ekũhagũrwo maroiga he bata na maũndũ mangĩ mabata mũhiũ gũkorwo makĩarĩrĩrio kũrĩa bunge no nake MP ũngĩ ona akĩenda kũgwetwo kuma mwena wa Rift Valley nĩ aroiga atĩ MPs nĩ ma ODM nĩ marang'athĩtie no atĩ nĩ marahũrĩirwo thimũ nĩ Raila makerwo maiyũkie ndeto ĩno ya Gachagua kũhamũrithio na atĩ Raila arahũrĩte thimũ kuma kũrĩa New York America kũrĩa makoretwo mena President William Ruto na MP ũmwe wake kĩa ODM akoiga nĩma Raila nĩ arahũrĩte thimũ kuma kũrĩa America hĩndĩ-inĩ rĩu atumia governors nĩ maroiga atĩ governor wa Kirinyaga nĩ wa igũrũ abatiĩ gũkana kũrwo arĩ deputy president tũgĩkinya mwaka wa 2027 atumia governors nĩ makoragwo na caucus nĩ makoragwo na gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo kĩa G7 nĩ maroiga atĩ Gachagua okĩrĩrie gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha gĩcoke gĩikarĩrwo nĩ wa igũrũ ngĩrĩkia na marĩa mengathĩtie ĩno ya Daily Nation anake atatũ kana tuge arũme atatũ arĩa merĩga kũnyitwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Kitengera na gũcoka kũhithwo thikũ 32 nĩ maratarĩria menyamarĩko mĩnene ĩrĩa maratũngĩtio hĩndĩ ĩno manyitĩtwo nĩ andũ mehumbĩkanĩtie ũthiũ magĩcoka kũhithwo maũndũ maya mathire nginya igoti-inĩ andũ aya nĩ gwĩcokaga gwĩcirĩrio na gũkoneka wega nĩ borithi anake kana arũme aya nĩ maroiga ũrĩa marahũragwo na makahũrwo mbara nditũ marahũragwo na waya cia thitima na magacoka magĩkwo kĩhindĩkanio kĩa maĩ ĩrĩa ĩtagwo waterboarding ĩrĩa mũndũ ainamanagio agacoka koho maniũrũ maĩ magaitĩrĩrio maniũrũ akaigua karĩ kũhindĩkana arahindĩkana nĩ marekagwo maũndũ maya mothe aya othe mena nguraro cia menyamarĩko manyitĩtwo mĩgwate August 19 magĩcoka kũrekererio September 20 na nĩ kũratuĩka nĩ maheirwo mĩkana makĩrwo maria maũndũ maya no magacoka kũng'eho na kana makĩgĩrwo nĩ arĩa maramanyitĩte andũ aya thaa ici ũguo me thibitarĩ nĩ kũratuĩka nĩ andũ ahinyĩrĩrĩku mũno nĩ matarĩirie ũrĩa maheagwo tũirio tũnini matiheagwo maĩ nĩ kũratuĩka atĩ maigĩtwo kũndũ heho-inĩ therũ ciĩna heho na moimaga nja o magĩthiĩ kuonoria ndoo ya kĩoro kũrĩa gũtirĩ kĩoro koguo moimaga nja magĩthiĩ kuonoria ndoo na nĩ kũratuĩka atĩ marekio macokire kũrekio kũndũ gũtiganĩte Bob Njagi ateirwo mũgũnda-inĩ wa macani na arĩa mamũnyitĩte mamũte nĩ macokire kũmũhe bĩa ya ciringi 300 na akĩrwo ainũke na akinya mũciĩ akire ndeto icio ciothe nĩ iratarĩrio rĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard gũtirĩ nganja irĩho Deputy President Gathawa Gachagua nĩ mũndũ mwĩhĩtire na mũndũ hanyũkĩtio no rĩu mbara ici nĩ iratwarwo gĩkĩro kĩngĩ nĩ kũratuĩka atĩ arũ nake hakuhĩ mũno nĩ mabangĩirwo ũrĩa megũkorwo makĩnyitwo amwe nĩ aruti a wĩra wabici-inĩ yake na angĩ nĩ MPs arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno rĩu Gachagua onake nĩ aroiga nĩ amakĩte na koiga ena thoni nĩ ũndũ wa mĩbango ĩno yothe na agokĩrĩra thirikari gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mwanya atĩ Deputy President arokĩrĩra thirikari ĩrĩa atungataga namba 2 na koiga ũndũ ũyũ wothe nĩ mũbango wa kũmwenjera na mũbango wa kũmwagagia Deputy President nĩ aroiga atĩ no kũrĩ na mageria ma kũmũkuruhania na mĩrũrũngano ya Gen Z atĩ maũndũ maya no marathiĩ na mbere na koiga atĩ no hĩndĩ amenyete atĩ aruna aya ake nĩ gũthondekerwo marathondekerwo thitango na mahĩtia ma gwethererwo nĩgetha macoke kuonwo kũrĩa mekũrutio Gachagua ararĩtio guo hĩndĩ ĩrĩa DCI mendekithĩtie andũ 5 hakuhĩ mũno na Gachagua atĩ mathuthurio na macoke mathitangwo nĩ kũratuĩka atĩ nĩo mabangĩte na makaruta mbeca cia gũteithĩrĩria mĩrũrũngano ĩrĩa yacokete gwakana gũkũ bũrũri-inĩ ya Gen Z aya 5 arĩa mehĩtĩirwo nĩ hamwe na James Gakuya mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo Benjamin Gathiru no wĩtagwo Major Donke Embakasi Central hena MP wa tene wa Bongwa Ngũnjiri ũrĩa warĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ na George Theuri o ũndũ ũmwe na PA wa Gachagua wĩtagwo Pius Mũnene Gachagua nĩ aroigĩte ena kĩeha atĩ tondũ makĩingĩra wabici-inĩ mena President William Ruto nĩ moigĩte ũrĩa borithi matagacoka kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa ũthũ wa gĩsiasa na koiga rĩu ena gĩconoko kĩnene kuona nĩ tũcokete o harĩa twatũire na maũndũ macio moigĩte atĩ matigekĩka atĩ nĩmo marekĩka mũthenya wa ũmũthĩ na kĩeha kwanja maũndũ maya marekĩka marorereirio wabici yake nĩ tondũ andũ arĩa othe maracemwo nĩ andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie na Gachagua koiga andũ aya makoretwo makĩagagio na gũcoka kumbũka atĩ andũ aya makoretwo makĩagagio mĩeri-inĩ ĩtanyihĩire ĩrĩ
no Gachagua aroiga ati ino yothe ni mibango ya kumwonjera na kumaka ndoro na hihi ona ni gitumi gia impeachment gitumi kiiganu gia kumuhagura no ko nikio kirethererwo no Gachagua aroiga Kenya ni ogia Kenya tia kigu na ni moe itumi iria ciatumite andu kana ni moe itumi iria ciatumite Gen Z moimire barabara-ini no o hau Oscar Sudi ni aracokeirie Gachagua ndumiriri nenda-ini na Sudi akoiga ati Gachagua niwe bangite kana niwe wabangite uhoro uria aroiga ati wari wa kugeria kugarura thirikari o Sudi ni aroiga ati andu aingi ni makuire hindi okwari na ithagathago ici na angi makiohwo na agokirira Gachagua akoiga maundu maya mothe mekikite ni undu wa mbeca iria Gachagua aitite na Sudi akoiga ati ona tigane gitio hanini tu kia wabici ati Gachagua abatie gukorwo enjera abatie gukorwo muohe Sudi agakionania thariko itanahithwo irorereirio deputy president na akoiga ati me maitho tondu ni moyo na mibango iria Gachagua arabanga hindi no arokirirwo na maundu maya ma impeachment na akoiga Gachagua atige kwihithania na andu agicio kia Mount Kenya no Kalonzo Musyoka ni araigirire ndeto ino na aroneka agitetera nigathi na akoiga ati ni Kieha handu ha maundu mabata gukorwo makirorwo riu maundu maria maratindikwo ni maundu megie ruitho rwa giciaca ati maundu maya nimo maratwarithio na mbere Kalonzo ni aroigite ati ihinda ria gucakaya handu ha gucakaya ciana 20 iria cirahereire thukuru-ini wa kuria mwana wa Nyeri kuria Endarasha aroiga giki ni kiundu gia giciaca kiratwarithio handu ha macakaya ta maya na akoiga andu aria mabatie gukorwo makirorwo na maundu mabatie gukorwo makimurikwo ni uhoro wa wici munene uria urathie na mbere uhithanitio na kambuni o hindi ya Adani uhoro wa maundu ma kiaro kia ndege na koiga maundu ta maya aramitire haste maundu ta maya nimo mabatie gukorwo makimurikwo na koiga maundu maya matige kuhithanio na maundu mangi ma giciaca marwa makuma kwa DCI maroiga ati Gakuya na Major Donk ni mari na meshimanio ya kufanga maandamano na ati meshimanio ya kagiro mukawa-ini witagwo Hotel Boulevard guku Nairobi borithi maroiga ati ni maretha ndumiriri kuma Safaricom na rwonge rwitagwo rwa FRC ni Financial Reporting Center ati nigetha mamenye uria mbeca ciacenjanitio Binya Donk ni kuratuika eguthitangwo na mahitia matatu Gakuya Theuri na Wambugu o mundu nake akorwo agithitangwo na ihitia rimwe na riri ni ihitia iritu tondu ni ria maundu megie ubangi wa wikinaĩ no Major Donk akoiga gutiri undu wiho no kwagagio maragagio ni undu wa itumi cia giciaca na koiga ona ti hindi mambiririe kwagagio ni magagagitio ni meriga mena Gakuya nginya gutunywo thimu ciao ni borithi igoti rikoiga macokerio thimu itire ciacokio na ngathiti ino igatariria maundu macio mothe hinda-ini riu minista wa Interior Kithure Kindiki ni aroiga mirurungano ino yothe ya Gen Z ati riari igeria aria ugaruri wa githirikari mathaa magakundera no itano imagara riu seneta wa UDA witagwo Samson Cherargei ni arenda gatiba ecenjio ati nigetha president athiage ihinda ria miaka 7 ririkana president athiaga ihinda ria miaka 5 arenda ecenjio president athanage miaka 7 Cherargei tayari ni areketie gutemania bilioni ya garuru wa gatiba na thenge wa president bilioni no irenda ati ihinda ria utungata wa atongoria aria angi othe ona rio rikinywo miaka 7 kuma governor MP senator MCAs ati othe mathuro magathie miaka 7 bilioni ino irenda gucenjia article 136 ya gatiba ino niyo kuongerera president miaka 15 nginya 7 ecoke ecenjie articles 101 177 na 180 nigetha ihinda ria governor senators na MCA ona rio ecoke utuikanire kuongererwo bilioni ya Cherargei iriri ni ihinda ria keri turagweterwo uhoro wa gucenjia miaka ya utungata wa president ni kuririkana MP wa Fafi witagwo Sala Yakub wa kiama kia UDA ni erega kuga ati miaka 10 ya utungata wa president yeherio biu ati president agathana nginya kinyie miaka 75 koguo turero uhoro wa keri kaundu gaka kegie president gwathana gutari na kaundu karia keho muthenya wa muthi ka miaka 10 riu Cherargei nake ni agiukite na bilioni ndoiga ati renda president agathie hinda tamu megakorwo miaka 7 bilioni no irenda guthondekwo wabici ya prime minister gaka ni kaundu karia kari ka BBI tondu na nathio uria BBI yugite ati prime minister agaikorwo ni MP omwe agacoka utuika niwe mutongoria wake makira kina wingi bunge akamurwo ni president ndeto icio ciothe igataririo ni ndeto cia ngatheti-ini no ya The Standard na ngatheti ino iroiga na ni atarabu maroiga ati marora mbeca iria andu maritinagio ciigie mubango wa ũgima wa mwĩrĩ wa chief na ũguni uria andu mariamukagira ati maundu macio meri matiringaine andu mabatie gukorwo makiyandikithia thiini wa mubango wa SHA kwambĩrĩria Oktoba 1 atanamu maroiga gutiri ũguni wĩkiene ya Kenya marionaga kuringana na mbeca iria maritinagio ririkana mbeca ici ni kuongererwo ciongereirwo rungu rwa SHA utungata wa magego urerwo ciringi 2,000 o family ukerwo ati kurutwo igego ciringi 650 kuheo mwana rungu rwa SHA ati thirikari irutaga ciringi 10,000
11 na magana meri kuheo mwana na njira ya CS ngiri 32 na magana 600 ataramu makoiga gutire thibitari rihagie ciringi ngiri 11 mwana kuheo njira ya kawaida ati ni goro gukira ogwo kuingi CS ni ngiri 80 ona Kenyatta CS urihagio nginyagia ngiri 150 private wing neo na general wing kuheo mwana ni ciringi ngiri 50 makoiga a Kenya gutire uguni mekuona rungu rwa mutararo taroyo wa ugima wa mwire wa shango kinya hau macio mega thitini.